Maũndũ marĩa aciari aya mareka, na ti aciari aitũ, nĩ arĩa rĩu rĩu nĩ ithuĩ, rĩu nĩ Na aciari arĩa nĩ me ithuĩ. Mbere itũ hanini. Arĩa me mbere itũ hanini. Ĩĩ nĩ makinyĩte handũ magekaga maũndũ o marĩa maramakenia o. Okay, magekaga o maũndũ marĩa maramakenia o enyewe. Ta rĩu we ũgeka maũndũ marĩa maragũkenia. Niũ. Ĩĩ. Nake wa ng'ombe ageka maũndũ marĩa maramũkenia. Kana niĩ ngeka maũndũ marĩa marangenia. Nake ũcio ũngĩ Njeri ageka maũndũ marĩa maramũkenia. Nacio ciana rĩ, tũcitigagĩra thĩ, tũcitigagĩra matata mao ĩ, kana tũcitigagĩra ũ? Ũhoro wa ũma nĩ atĩ ithuĩ generation ĩrĩa ĩrarĩ hau kabere rĩ, a mami rĩu rĩ, ithuĩ matũ disciplinaga na matuĩkaga, ona nĩkĩo ndĩrakwĩraga, ndwamenyaga nginya atĩ baba wanyu nĩ mũru. Ona akorwo mahĩtanĩtie inyuĩ mũtionagio, no mũkorwo rĩu nĩ mĩciĩ ĩrĩa gũtuĩkaga nĩ kwarũagwo mbara, which I never witnessed, tondũ niĩ ndiakĩrĩ ndakĩrerwo nĩ mũhunjia. Gũtirĩ ndimĩonete onaniĩ. Rĩu koguo rĩ, no nĩ kũigua rĩu twaigua ng'ano, kana rĩrĩa wakorwo baba wanyu nĩ akĩnyuaga, nĩ ahũraga mamu wanyu, ĩyo nĩyo monaga. No aya angĩ nĩ mahithagĩrĩra, nginya ona mũciari ndarĩ na mau, ona mamu wanyu nĩ arutaga maũndũ maingĩ mũno na ndegũtinda akĩruta baba wanyu nguo. Ona mamu wanyu angĩathire ũthi warie ũru wa thoguo tondũ rĩngĩ nĩ arahũrirwo kana areka atĩrĩ, mamu wanyu arũgamaga akenda gũkwĩra, ndakwĩra atĩrĩrĩ nyokabi, ngaigua rĩngĩ Tene. Nĩ ũkanjĩra. Nĩ ndiramenya ũrona nĩ ũraumirie twaiganana. Nĩ ũkuona rĩu ũrĩa tweragwo, koguo twareretwo na ũhoro wa discipline. Gĩtĩo. No rĩu ũrĩa gwathire nĩ atĩrĩrĩ, ithuĩ nĩ twatuĩkire very liberated, very empowered. Gũgĩcoka gũgĩtuĩka rĩu ũma na waragania ihiko-inĩ nĩ wathirire. We nĩ ũkwenda kũnihat a mami nĩ momagĩrĩria a lot of pain, na ndĩciragia nĩkĩo matũhũraga mbara ĩtarĩ kũrĩa ĩrauma. Marakara. Nĩ tondũ nĩ arakarĩtio nĩ baba, nĩ ahithĩte, nĩ akirĩrĩirie, ena maruo na kũu thĩinĩ. Rĩu koguo harĩa mũndũ ũrĩa mũhũthũ wa kwĩitũrũrĩra arĩ ithuĩ, nĩkĩo twahũragwo rĩmwe ũkoria Ngai, ona tondũ we onawe ndahũrwo, ona ũkoria Ngai we mwene nginya ũkoria, Au, uma kũ? Ikara haha Ngai na ngoma ikare mwena, onawe ikare gatagatĩ, uge Ngai hau ndahũrĩrwo kĩ? Uma kũ? Na tiga ũguo ma rĩngĩ genuinely ndũrĩ ũndũ mũru ũgwĩkĩte. Ndũrĩ ũndũ mũru wĩkĩte. Na no rĩu ũrĩa gwathire rĩ, tũthiĩte tũcenjetie na mahinda. Na rĩu ithuĩ tũtimakaga, na nĩkĩo kuona niĩ rĩ, niĩ gũtirĩ ũndũ itangĩra ithe wa Ngarĩ, mũndũ ũgwĩtwo wa Ngarĩ e hau. Gũtirĩ ũndũ tũtangĩrana na twĩke, ona tũgũthiĩ nao bar, twathiĩ nao bar ithuĩ rĩu tũkanyua njohi nao na Wangarĩ me hau ũguo, rĩu magatwĩrorera tũkarĩo, nĩ twĩnyitana, nĩ tũkica o kũu kĩrabu-inĩ kĩu kuria. Ũreri ũrĩa warĩ wa ũreri wa ũpiũ wa ũndũire ũgĩtuĩka nĩ wakuire, ithuĩ tũkĩoya mũtũrĩre tũtarĩ naguo na tũgĩkiuga nĩ ũrĩa mahinda marathiĩ na tũgĩkĩ Gũtirĩ ma- tũkĩ gũtirĩ mahinda mahana ũguo. No rĩu thĩna ũrĩa wokire nĩ atĩrĩrĩ, rĩrĩa gwatuĩka ta rĩu niĩ na ithe wa Ngarĩ nĩ tũrenda gũtigana, wa mbere ona nĩ kuma ekwamba ume athiĩ na nguo ciake, ona tũtarĩ tũrathiĩ atĩ process ya divorce, ona tũtinaikaria ciana thĩ nĩgetha twambe tũciĩre ciana citũ cia hĩndĩ ĩyo ciarĩ, ithuĩ twambĩtwo na ndoro ĩrĩa piũ. Nyũmũ. Tũtũ tũmbĩtwo na ngwĩciria ĩno ya nyamũ ici marĩaga, mĩnyongoro ĩno marĩaga, koguo nĩ tũhũthũ. Ithuĩ kuria mami witũ ũngĩarakarire atĩ nĩ akũhũra ũmwĩre niĩ nĩ ngwĩyũraga, akũragia ũkwenda njĩra ĩrĩkũ, nĩ mũkwa ĩ, nĩ mũtĩ gũtarĩ, kana ũkwenda ngũne kĩbaũ kagũre ndawa ya mbĩa. Yes, Agacoka wamũgia agakũhũra, o we ũgũthiaga kwĩyũraga, kana akauga maĩ ma ngima meke atĩa? Manyihanyihio. Manyihanyihio. Ũyũ ndegũkorwo Ndangĩrara. Ũrera cia thikũ No ici. no tũrĩrĩa cia thikũ ici kuria mwĩre ndakwĩra Ngai ta ũrĩa tũraga muoyo no ekwĩita. No ekwĩyũraga. No ekwĩyũraga. Na ruo rũrĩa rwĩkuo nĩ atĩ matirahota kũ handle ruo, matiũĩ kũũmĩrĩria, na nĩkĩo wĩiguaga atĩ nginya ahikania, tondũ nĩ kũrĩ marahikania tondũ mena mĩaka kĩbaũ kĩbaũ na ĩrĩ na ĩtatũ, matingĩũmanĩrĩria kĩhiko-inĩ kuria. Nĩkĩo mũirĩtu erwo kaũndũ egũcokeria mũndũrũme tondũ nĩonire mamu wao, nĩonete, koguo rĩu ona nĩkĩo tũroragana, ciana citũ igakua na gĩkuũ kĩa ruo mũno, tondũ wa mbere matirĩ na kũmĩrĩria, nĩkĩo ũraigua atĩ nginya divorce, kuria atĩ thaa ici mũgĩtigana na mũtumia waku ũguo, mwanake wanyu egũthiĩ akanyua ndawa, akeyũraga, akoya rithathi akehũra, agatuĩka rĩu mathĩna marĩa twĩnamo ma ta society, na twaga kũrora ciana citũ nĩ tũgũte ciana nyingĩ mũno. Nĩ kĩeha mũno, na ngwĩciria ũhoro ũcio nĩ tũgũcaria ataaramu matwĩre nĩkĩ kũrathiĩ na mbere, nĩ kwĩyenda ĩ, nĩ kũrigwo ĩ, kana nĩ ha tũkinyĩte. Nĩ thaa igĩrĩ tigĩtie ndagĩka Ceceni hakuhĩ nawe.